Hakuhĩ mweri ũmwe thutha wa ũmomori wa nyũmba iria irĩ ndere-inĩ cia rũĩ Nairobi, Kosovo gĩcagi-inĩ kĩa Mathare tũcereire Agnes Wanjikũ, ũmwe wa arĩa mahutirio nĩ ũmomori ũyũ. Agnes aranjĩra okire Mathare mwaka wa 1998, no thutha ũcio arĩ mũciari akĩona mũtũrĩre nĩ ũramũremerera na agĩtua itua rĩa gũthiĩ gwetha mĩaramano mwena wa Molo. 2005 nĩrĩo ndaumire gũkũ ngĩthiĩ na gũkũ Mũcoru Moro, na rĩu kũu ngĩkombora tũmĩgũnda na nĩ ndarĩmaga mũtitũ. Mũtũrĩre wake Moro ta mũrĩmi no athire ũgacĩrĩte na gũgĩkinya mwaka wa 2007 gũgĩcenjia thutha wa ndũrĩrĩ gũkanĩrĩra. Kĩgĩire na ihinda rĩmwe tũkĩrwo tũgĩthiĩ kũrĩma kũrĩa tũkomborete, nĩ nginya tũngĩaheirwo marũa nĩ headman kana cibũ. Arauga oro ũrĩa ithurano ciathiaga ikuhĩrĩirie noguo gwathiaga kwĩhĩte, na kũrĩ mweri wa 11 mwaka ũcio kũrĩ mũthenya wa kiumia maumĩte kũmatha mĩgũnda-inĩ nĩho mekorire hatĩka-inĩ. Rĩrĩa twacemanirie na imwana cia andũ acio kabira icio cikiumĩra irua-inĩ, marĩ ciumĩri, na rĩu twacemania nao nĩ handũ harĩ na kamũtaro na kwarĩ na bamboo stick. Ndũngĩonire mũrĩmo ũrĩa wega na ndũngĩonire mũrĩmo ũyũ wega tondũ harĩ karũĩ, rĩu hau twarĩ gatagatĩ. Nĩ magianire na nyanake ici kwa ihinda makĩmathaitha mamarekererie, no macũngĩrĩro makĩrika kũnyita tũirĩtu tũrĩa marĩ natuo, na haha nĩho Agnes akĩgeria kũgitĩra kamwe ga tũirĩtu tũtũ ekorire hatĩka-inĩ. Niĩ ndagũthire mwanake ũcio na rũhiũ, ndikũmũtema mwena kũmũmanda ũguo, na nĩrĩo rĩu niĩ ndonirwo nganga nĩ ndĩna ũrũme kana ndĩna ũcamba na ndĩna ũru, nĩguo ndagũthirwo nĩ mwanake ũmwe akĩngũthĩra haha. Acokire kwĩigua mũthenya ũyũ ũngĩ arĩ thibitarĩ Moro, na thutha ũcio agĩtuĩka arehwo thibitarĩ mũnene wa Kenyatta kuona arĩ hatĩka-inĩ. Niĩ ndaigua mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko nguo ciakwa ciyũrĩte thakame. Gacagaca-inĩ cia ũrigiti wake nĩguo gwatuĩkire agũthwo nĩ atuĩkire mũkiho ũmwe wa gũkinyia ũhoti wa kuona maitho, no ũcio nĩguo warĩ mũthia wa ũhoti wake wa kuona. Mũtaratara wa ũrigiti wake woire mĩaka ĩna akomete Kenyatta, na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ gwĩtĩkĩra atĩ ndegũcoka kuona, o nginya akĩgeria kwĩyũraga nĩ gwĩciria egũtuĩka mũhoi na nĩarutagĩra wĩra na moko make. 7 8 9 2010 2011 nĩrĩo niĩ ndahanire ta ngwĩtĩkĩra, tondũ na ndĩ kũu Kenyatta kũringana na ndarĩire thĩna mũno, niĩ nĩ ndendete kwĩgũithia ngoroba-inĩ. Auma thibitarĩ acokire Mathare na kahora agĩthiĩ amenyerete mũtũrĩre wa ũtumumu, na akĩona ũteithio kuma kũrĩ sister ũmwe ũrĩa wacokire kũmũcokia thibitarĩ akĩrutwo gũthiaga na kamũtĩ ka arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona o nginya akĩmenyera. Tunatembea na Agnes tukijua ana macho na tengemeo yake ni akitumana kwa Florence lazima kwangu kutoke kitu kimsaidie, na mimi kama sina, na mimi naangalia chief. Mũtũrĩre wa Agnes nĩ ũcokete ũkagĩa na igũtha rĩa kerĩ rĩa gwĩkora ithabu-inĩ rĩa arĩa maramomoreirwo nĩ thirikari magĩtuĩka marĩ ndere-inĩ cia rũĩ, na gũtuĩka nyũmba yake yahũrirwo e kanitha atigirwo atarĩ mbere kana thutha, kuona ona 10,000 iria mahetwo cia gũthama ciorĩire ũmomori-inĩ ũyũ kuona ciarĩ nyũmba. Niĩ ngakĩrigwo mũtũrĩre wakwa wĩna kũ, kũrĩa nĩ ndĩrarĩ na mũtũrĩre, nĩ ndaumanirio na kũu, gũkũ ningĩ nĩ ndoka nĩ mburoti ndũrĩte nginya niĩ tiga nĩ hĩndĩ ĩyo ndagĩthire na kũu Moro. Jambo ambalo linasikitisha sana kupata ule mtu ambaye anaumia kwa sababu ya kuwa Mkenya, kwa sababu makosa yake ni gani? Arauga na gũtuĩka no one gwa kũrarĩrĩra araraga o haha nyũmba yake yarĩ, kuona mwana ũmwe wake wa mwanake nĩagĩte na thĩna wa meciria nĩ gũkorwo na athoma ndonire wĩra na ndangĩreka ararage nja arĩ wika. Niĩ ingĩona mũndũ ũngĩndeithia na handũ ndingĩaka njake njikare ha onakorwo nĩ handũ hanini mũno, niĩ no njikare hau, na tondũ nĩ ndĩrutagĩra wĩra niĩ ndi handũ handuraga, niĩ no hote gũikara ona honie mwana ta ũcio wakwa mũrwaru. Mũtũrĩre-inĩ no ũcemanie na maũndũ maritũ makũgũthe na makũige thĩ. Rũrũ nĩruo rũkoretwo rũrĩ rũgano rwa Agnes Wanjikũ ũrĩa makĩria ma rita rĩmwe wĩkorete na maũndũ maritũ mũtũrĩre-inĩ, no nĩ atuĩte itua rĩa kwaga gũkua ngoro na akeyũmia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mathare, kaũntĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.